Makiaria na andĩki a mohoro gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, atongoria maugĩte tabarĩra nyingĩ cia maĩ iria ciambĩrĩirio hau kabere na itanyĩtwo kũguna mũingĩ wa Murang'a nĩ irĩkĩtie kũrũgamio hatarĩ gĩtũmi. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, makĩria ma ciringi bilioni 1.1 cia tabarĩra ici nĩ irĩkĩtie kũhũthĩrwo na tabarĩra ingĩ kaunti-inĩ cia Kitui na Machakos, kuona mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Athi Water Works aumĩte mwena ũcio. Nĩtwambĩte gũkira appointment yeko twĩciragia hihi maũndũ nĩ magũgĩthiĩ wega, no hĩndĩ ĩrĩa tũronire chairman interest ĩrĩa nayo nĩ kuoya mbeca iria ciĩkuo, tũramenya ithuĩ nĩ gũthira tũrathira ta ateti arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Murang'a na thĩinĩ wa basin ya Athi Water. Kĩhũngi nĩongereire kuuga tabarĩra ici ciaiguithanĩirio gatagatĩ ga thirikari nene na atongoria kaunti ya Murang'a hĩndĩ ya waki wa mũhunguru wa Northern Collector 5 ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe maĩ Nairobi kuma Murang'a na ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 26. Rĩu atongoria nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto abunje bodi ya Athi Water nĩguo kũgĩe na mweke wa kwamũra bodi ĩngĩ kũringana na watho ũrĩa ugĩte arũgamĩrĩria bodi ĩyo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maumĩte icigo iria iheanaga maĩ. Icio ya Athi Water ĩikarĩrwo thĩ wega na gũikarĩrwo thĩ nĩ board members to nĩ 5 peke yake, na region ĩyo ĩna county 3 kwambe gũkorwo chairman akuma thĩinĩ wa region ĩyo na mũno kũngĩhota kaume Murang'a kana Kiambu, tuiguithanĩrie ũguo tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahe Nairobi maĩ. Board members acio matiraikara thĩ na atongoria ya thure tondu ithuĩ twĩ macinani, twĩ mathĩna marĩa mena andũ, matiraikara thĩ na andũ arĩa macinani nĩgetha mamenye thĩna wao wĩha. Arĩa ndokĩtire acagũrirwo ka gũtũnyitĩra gũtũhe maĩ nĩyo ĩratũheria maĩ, nĩyo ĩratũheria project itũ, mbeca icio ciherete. Mangĩ ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ atongoria aya nĩ mbeca icio icokio nĩguo tabarĩra icio ithiĩ na mbere, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ũmbwo werũ na ngirimiti iria ciaiguanĩirwo hau kabere ithingatwo. Oho ambunge aya nĩ macakaĩte kuona kaunti ya Murang'a no maĩ ĩheanaga Nairobi, no mũingĩ wa mwena ũcio ũtigagwo kĩnyarirĩka nĩ wagi wa maĩ, makiuga rĩu matigwĩtĩkĩria ngero ĩno ĩthiĩ na mbere kũhanĩka. Tũtangĩrekereria nĩ maĩ maitũ mathi na mbere gũka Murang'a, mathi na mbere gũka Nairobi, na andũ aitũ maũndũ marĩa tũiguithanĩirie mage kũhinga, tondũ that's a political suicide tũreka thaa ici. Thĩna wa maĩ Murang'a gũtirĩ constituency ĩtarĩ thĩna wa maĩ, na nĩ mũĩ maĩ mothe maumaga Murang'a, nĩ ũndũ ũratwĩkĩra ruo. Mĩario ya atongoria yũkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC rũrutĩte riboti ya kuonania harĩ kambuni 5 iria iheanaga motungata ma maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, no kambuni ĩmwe tu ĩkinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.